Dogweno ya gwita maithori ya ike irio rurungania ya kuma Eastleigh section 3. Aria marauga ni ahutu. Amukuma riria watho wa kuhiga itura riri warutirwo. Matiri mamu kirote irio wa irio. Na turia tunini maigite muthitho. Marauga ni tuthiru. Chakula ingi section 3. Ndoa ya viazi imekuwa 1000. Ambayo ilikuwa shilingi 250. Na tutaki lockdown iendele zaidi ya siku 15. Na kwa hizo siku zimebaki serikali, tumeamua itufungie ndani ya nyumba na itupe chakula. Na tupimwe. Ona gutuika ngaragu deho ya guohoro, mafitha ya matine da kuigwa makaya mao. Nidoka mano ere kore to kuma mathai ni maro shine Aikari a Eastleigh section 3 makirurungana makiuga ni magite gya kuria rushini ro muthi mafitha forithi makigira gukurugamia mugurungano rocio Marakara ma Aikari a section 3 ni ate matigeigira ishigo igicia Eastleigh whether irio ni tuhotite tutire gya kuria ni tutire gya kuria ciana cie nyoba ni mahingire thukuru. In fact, irio tutire kwaria ma. Riu maigwetha at least ona akorwo ni guthie gwetha ri. Mundu agetha kamutu tondu riu ri twina thina. Ndagirwo o muthenya mburu turi ahutu. Ni andu taigana ngu. Ni andu ingi muno. Ni guku alezi no mundu uri otari landlord guku tari muhutu. Kila mundu uri ohingire irio haha ni mundu vulnerable ni arenda irio na no irio ithu turahoya ithu tutire na maundu maingi. Ko riu ginya ringi andu makinya andu makauga atiri ona kabari tugikwe ni murimu wi. No tutigaikwe ni ki? Ni ngaragu. Koguo ri mamenye kiri andu mekuria niguo mahote kudiona ki na murimu no age marenda maheo tuka mwekega kwa jorithia handu akururungana amukwe mathira ni kwega gukira kuheo tugofia gaciana ici citu ikure no tikuga ni ngaragu ngaragu tukuhurana nayo ciana icio na murimu no tugende megerere mweke ora makoda thirikari tondu tugiga kuhurana na thirikari tutiriota koguo tugiga te ni kwa damana kwina ngaragu kwina ki tugothina gukuona mbere na ithio. Ni wakaji wa Eastleigh, tafadhali tulieni. Wenye wamefungua biashara wafanye tu kidogo yenye wanapata. At least kama serikali itaona hii kufungiwa mumetulia, inaweza reduce masiku. At least tupate kitu kidogo yenye inaweza watusaidia. Kumana na wogerereku wa idhafuri area marwarete mulimo wa COVID-19 itura ya Eastleigh, Aikari marenda andu othe mathimwo niguo thikũ icio 15 ciathira marekerario mathie na mbere na biacara ciao. Ithuĩ no twende thirikari yanjie kũingĩra o nyũmba o nyũmba magĩtestaga na marĩtũrehere irio o ũguo tu. Ni turi twitayari ithuĩ tũtirauma gũkũ ni tũhingĩre irio tũtingĩra kũu na watho. No twĩrwo tũigane nyũmba citũ twĩna irio moke matũthime. Itũũra rĩa Eastleigh na Old Town Mombasa nĩmo makoretwo magĩtongoria na mũigana wa arwaru a mũrimũ wa COVID-19. Thirikari ĩro ya ikinya rĩa kũhinga icigo icio no nĩ yetĩkĩririe ahũri biacara a irio gũthiĩ na mbere kwendia. Gĩribotera Inooro TV, njĩtagwo mũitĩrĩri wa Wangari.